Muthuri wakwa njira atiriri ati uhe muti. Ati ki? Tucokera. Muthuri wakwa njira atiriri ati uhe muti. Ajira nyua na kia nini inyu murahota kuhaica. Ati? Ana kia nini tu turahota kuhaica? Awe no ukire mwani kuhaica. Asa abigire mo. Hau no kigo na gutuma kwenie. Ana nijura. Yetago Jogu the Comedian. Nani agetwo Daudi wa Chris. Na twi guku mwena wa kundu gugwitwo Mara. Na twamurehera ndeto njega ya migunda. Na turehetwo guku ni Fadhili Development Program. Na ngwiraga Fadhili ni sure bet. Na gundu guku gugwitwo Mara kwina broti njega muno broti iria ngwiraga maguta. Na broti ici nigetha ukio cione kuma Fara main gukinya haha ni kilomita cigana? Igire peke yake. Na kundu guku etagwo Kagundo Road ni tondu ithiite inyitanite Rwai, Kamuru, Joska na Mara. Sirigaini oguo. Na riu twi Mara. Twi Mara ndagite. Na ngakura guku turehetwo ni Fadhili. Mara. Broti ici ni uri urabatara gwika irendio 600 peke yake. Na ni metikiritie urihe kahora. Yes. Ginya hinda ria mieri igana. Mieri 6. Urabatara o kuruta tu 100 icio ingĩrutage kahora up to 6 months. No na ngĩkorwo ndũrĩ na rĩu igana rĩmwe rĩ nĩ magwĩtĩkĩrĩtie mwarie mũiguithanie namba tũhũrĩre ĩno ĩ haha nĩgetha onawe ũgĩe na kĩya gĩaku ũgĩe na mũciĩ waku ũriugaga gũkũ nĩkuo gwakwa mũciĩ wakwa kũrĩa Mara kabisa. Yes. Niĩ ngera macambĩki makwa nĩ wega wĩigĩrithie na Fadhili tondu makoragwo me sure bet. Na ni njoke ngwire with Fadhili Development Program you never go wrong. Fadhili Development Program where dreams comes home. Toririe ngari ate hati ndonge Yes, kara mutumia wanjo. Nini? Yes, mwere wote. Otie nao. Muthuri wakwa njira atiriri ati uhe muti. Ati ki? Tucokera. Muthuri wakwa njira atiriri ati uhe muti. Muthuri waku jugu akwira ndiguhe muti. Ruru ni rukwonwo. Na riu niki gatuma akwire uke ati nie nguhe muti tuhe maundu itaraerwa. Niki gatuma akwire uguo? Anjira ati muti wake ni uremete kurugamia wega. Jogu daho kurugamia muti wega. Anjira inyu anake aya nini ri. Inyu murahota kuhaica. Gai! Inue! Awe no ukire mwani kuhaica. Asa abigire mo. Hau no kigo na gutuma kwenie. Ana nijura. Hau ndigire muno. No riu ona hari ona ati akia kuremagwo ĩ. Ni Jogu ye. Kabato ndita ni ndingikuhe na iyo ni mitugo miuru muno gutiri undu ingikuhe itambite gukora. Akinduma wanjira uhe. Ndigitikia na kwandike muthuri ucio na muriri riaga undu ucio kiunjire ati ni aremetwo we ni urahingica we mundu ucio iri riaga Jogu horu ndiriga kumukora mukawa wa Edi na Njiru akiria kiukamba matindaga hajeri wa uji mena wani mani kongo wakura na Daudi wa polisi ucoke unjire ati Jogu ucio anjira ati ni aremetwo kugamia acha tu ndugako ni famu tafenyo ndarore na kaisi akariga aisho mogoda ndamutiga nyumba ndamutiga hau nyumba wena matugwito mwagwitumite asa dinete ndamutiga hau nyumba na githiko bako na goko uguo ni we Jogu neke ne nyama we ate watuma mutumia waku ki muhe muti acha we Jogu kawana gati ati we serious yeni we noma
Kaya kwira atia? Andrai gwago ni goka gukuona manothi wako no hai thuru ke njuke. No menye icio ti ciugo cinogima. Na kai ni wagiria kuyanika hari mukagu ati ciugo ta icio. Ti ciugo cinogima no hai thuru. Hai muthuru. Ore waho. Aterere. Ni ndo wa mbere ni muthuru. No makia no ndaigua guconoka muno nginya gukurora. Aterere. Ndo hari mali. Eti ugu atu mutumia wako. Aterere. Kotana muhe muti. Ni mutumia waku uria ukanjira. Athi wa mwira ndimuhe muti ithe ndio turahota ithe anake ndio turahota kuhaica wega. Aterere. Ndagutuma ki? Unjirire ndirenja ahe muti. Na wiku. Uma serious wauga he mutumia waku muti. Ni muti. Kai niki kayoka gukwira ate? Na kai arume ingĩ muhota mugikinya handu ati ni arume murearia. Nditi arume ingĩ na undu umwe ndakutia naguo ni kuhe gitio tati ndamenya njogu ati ni undite ati warora anake othe itura ri wona no nie tu ingehe mutumia waku muti. Ni tondu wikio riu ri ndamwira atiriri ni ndirenda muti wa iriu iriku tondu muti uyu ri uraikara ukigonyukaga iriu ino niyo ndirageria kunyitithia. We pull up kari muti wa iriu akire muti wa iriu kayo akagukwira atia? Ona mwihumbire na ciugo anjira enda ndimuhe muti. Atiriri we ndakwira umuhoe ki? Muti waki na wanjira ati anake anini marahota kuhaica wega. Igwe uria mwirire nie ndakwira akuhe muti waki wa iriu ino ndiraceta haha to ndiraceta iriu ino muti uyu no ngirwa ni mubuthu. Ndamwira wega atiriri oke umuhe muti wa kurugamia iriu ino. Kari wa iriu man akire wa iriu kawa wathie kumira atia? Yahe muti Waki ndu wamwira ni muti waki. Ino uria ndariria kwanja mwihumbire niguo atuma ndiciri ke tudige no eke ngwire mutumia waku okanjira atiriri ati njau ndatumwo ni muthuri wakwa uhe muti na ndaigua inyue anake ni nyu murahota kuhaica wega. Ni kuhaica muti oko nduri na muti toy wa iriu ri uthi uhaica muti toria unduire muti mwega wa iriu kawe ogurukaga we Jehova kawe na ujakoya muingi atia we hakiri-ini ciaku. Ithu atumia turenda miti mitungu miraihu yaki wa iriu taigua ngoma ona kwina mbura ri TV igatiga gukirehe mucere. Uguo niguo thire kumwira ni turo no amwira uguo njogu ni turora no uguo niguo mwaragia. Atiriri uyu ndonoka gukwira ni wa iriu riu nie nyambire kuona mwihumbire ona ndanauga wa iriu anjirire arenda ndimuhe muti ati igwe anake ni ithu twina migutha ithu ni ithu twahota kuhaica wega. Uyu akire muguruki kagurukaga we Asa unjirire ndirenja ahe muti na wanjira niyo mahota kuhaica wega. Atiriri ndonamwira we to gikuyu ngiaga kurikia sentence wega ri ungiamwira atiriri he muti wa iriu riu ni thanire ko ici uroka kundehera haha we nawe kawe mukingu ate Ingiamenya atia we nawe urume nethe mundu ahoyo muti nethe nduragie ni muti wake. No igwe ciugo iria akakunjira ati ndurahota kurugamia wega ciugo ta icio tanja na mwihumbire ate ndirahota kurugamia wega na mwihumbire mugorokio nayo thire kuga ndirahota kurugamia wega. Ukenjerie ndurahota kurugamia wega. Ni muti uyu ndurahota kurugamia iriu wega. Muthuri Kaya ndo amukugucetie Bhangi muthuri no he Bhangi mukugucetie muthuri mutumia waku ni wahuthira ciugo icio tini taru ni ona meciria mari ureciete no ngongiciria ni tini nderehere riu mumenye gikuyu ni kiuru tondu ngiaga kurikia ni kiu o kiugo kimwe tu ngiaga kurikia meaning ni yacenjia we na wewe ni mukuruki we we ni unjirire muti ni wa iriu iko guo tathio wega ona kwa muti ore ri uthio haice muti unduire nigetha iriu no ihote kunyita wega no anyita twathi nake thio rehe muti ucio ha ona uria ndambia kuona ri thie wiika tathio rehe muti ucio enda urete hiyo muti no mende gukuhendera kuhetigo ikara ha no ni ugia ngurire hoe muti nginya wathi wacenjia nguo nie na ni unjirire ndenja thie hoe muti wanjira ni waremwo ni kurugamia na ndo kumenya ni utararugamia wewe na rwaku we unjirire hoe njao muti na wanjira ni anake nini ni marahota kuhaica wega. Ni muti magatua muti riu nie na mwiri wakwa ni ngikuhota kuhaica muti wega ndiketue muti toy wa kunyita iriu ni Bhangi uragucia ndona ndikiria iriu no kundu magandenja kwa hiyo kuona ni kingwikaga we ni Bhangi uranyua we muitaino ate na Wanjakoya ti mmoja we me mundu wa Wanjakoya kabisa uguo ni Bhangi urahuthira we
Ureta kimbu gia guthukira we. Asa thiko ici ndirenda muti muraihu mutungu. Waki. Wa irio. Niragucia Bhangi. We na Wanjakoya ri. Nindĩngũmenya ka munaonana na Wanjakoya. Kabisa. Uko na Wanjakoya mingi sana wewe. Hihi ni urenda broti ya kurima kana ya gwaka nyumba ciaku kĩũmbe kana cia gũkomborithia? Twina broti cumbe makutano kilomita o 2 tu kuma Mombasa Road. Broti ino ni 50 by 100 na ĩrigainie na cukuru wa St. Teresa Dreamer Girls Secondary School. Broti ino turendia 1.3 million na ina ready title deed. Tuhurire namba ino ni 0738 222 979 kana utwandikire ndumiriri WhatsApp namba ni 0771 285 852 tugutware haria broti iri. Muthuriwe no watie wega otakana